Nigunyo iri isi ofanirie bururi na makiri icigo iria ikoragio mbembe na njĩra nene, igĩcũngĩrĩria hathara na ũnyihu wa mbembe, rĩu ikĩgwetwo kũnyihia maciaro ma mbembe nyũmũ na njĩra nene. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia, ministry ya ũrĩmi nĩ yambĩkĩte mũbango ũrĩa ũhũrĩtwo njeki-inĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ FAO na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 50, mbeca iria igũteithĩrĩria kũgũra mĩtego ya kĩrĩu ya kũgucĩrĩria na kũhĩtana na kĩgunyũ gĩkĩ. This season alone we saw a major impact it caused in our bread basket region. It started in Kitale and started moving towards Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega. In a very short time we realized it had even crossed to Transmara and the South Rift areas. Some instances were also reported in Central Kenya, Murang'a area. And so the potential of this worm to cover the entire country within the shortest time possible is so real. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gũkũ bũrũri-inĩ wa FAO Gabriel Karema, mĩtego ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ arĩmi icigo-inĩ 48 guothe bũrũri-inĩ, na nĩ kũhũthĩka nginyagia gwĩthema na kĩgunyũ gĩkĩ ona gĩtanaingĩra mũgũnda. A partnering in the control and management of fall armyworm. As you know, fall armyworm outbreak happened last year, and since then it has spread in most counties, particularly in the grain basket of Kenya. Nake minister wa ũrĩmi Dr. Willibert nĩugĩte mĩhango ya kũhũrana na kĩgunyũ gĩkĩ ndĩgũthiraga ya tĩra, na thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũhũrana nakĩo ona thengia ya gũkorwo ĩrutĩte mũigana wa ciringi mirioni 300 hau kabere. So we are creating village fall armyworm control system where now villagers become responsive in identifying whether this deadly worm is available in their area. And the only way to do it is by using the traps. So these traps will also disrupt the multiplication of this fall armyworm, in the sense that the females are the ones which are being attracted. And if you trap most of them, then we are reducing the potential to multiply. Rĩtanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra harĩ mĩaka yũkĩte nĩ athagathaga gĩkundi kĩa ataramu gĩa kũhũrana na igunyũ o ciothe, gĩgĩtanywo gũthukĩra mũigana wa mbeca itanyihĩrie ciringi bilioni 2.3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.